Kiraito kenyete guoko kiraire kyo ndenda kumunengera niguo mbica eringo githie kumunengera kiraio uguo ri nake nda murino arege Gitumi tondu mzima nake ri Mwamukeri magongona hayo ya ukaanza mmemono tu live Toronto nginya Saudi Arabia like mode ndago kinwa ate kwathamia kinwa Aroraga no ni kind of discipline kidogo. You want to mean that they can spec us? They can spec us from the US. Yeah, guys. From Dubai. Guys. They are looking at us live. Yes. They are looking. Yes. Did you repeat your shirt? No, very nice. And I suggest. Yeah. It takes from here. because from the neck. The shirt. This viewer. Yes. We don't remember. Shirt no area. And so it is a bit tricky. Na leo eno yendaga andu aria makomboragirwo nguo. Yes. So listener. Yeah. Where tokuwa gwo na onyinyi wa nguo citu. Tokuwa no nyi hu wa nguo citu. We love you, we appreciate you. Kwanyuko hia na atia. Wito ne kwega. Dogo nitwe chonjo. Dogo no amenya riri. Kamundu kana ndakuranya tagwo thandi ri. Thandi no amenya ka korirwo ma kwahatirwo gwako guothe. Ni wanjiraga. Kwahatwo gwako guothe ri. Ithuĩ tũrĩ athuri tũracemania. Rĩu nĩ ira. Mũcemanio wa mũico wa ira. Tũrauga atĩrĩrĩ. Thandi nĩ mũrata witũ. Nĩ mũrata witũ ri. Ndia wikana thĩna ithuĩ twĩ muoyo. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kena kĩo nyũmba. Turu. Onawe. Turu. Otare na mutumia no wina thayo. Ndina thayo. Turu. Thayo. Gati guikara na thina mwe muoyo. Twe muoyo. Tũrara na atĩrĩrĩ. Na twacirĩte mũcemanio ũngĩ. Mundu kiria kuona ona ti mbeca mundu kiria kuona gwake ona kimuvuto ni tondu thugu ira andu magwa ntina na mbeca ona kimuvuto ona kirai ona kamata ona gathuturu tutware kwathanda njirie maisha make okay no tondu na mwe na mihango ri ngorokirwa rucini ndona mama boke atetengete thubu guo amunengera ehire gibembe aya atumia ngikora mundu ni okana na gacuka gake kamunengera ito no ari hikania aigo kono cuka ku kuri giuki na gathuturu ta mundu gwitwo gicingo kiri na gathuturu mundu gwitwo anjerege yo kana kamata amuko gudo na mabatete uguo na kori arerage ni no gatriri tondu ira ici ndihuthiraga ri utore ira ndeke thina kirai no mundu akirana akineana kindu uguo ri ni akuhuragwo mbica memories. Chita kwa memories. Taru pasta mukora ni amune ire nyau. Mahoro agitheteti ugo. Riu amugitheti ugo. Na yo nyau riu ndati nyau. Were wakinyirirwo. Na ndakinyirirwo. Kunyiteta kiraye uguo. Kiraye itokenyete guoko uguo. Kiraye reke ndenda kumunengera niguo mbica eringo. Githie kumunengera kiraye uguo ri. Amuno kwa hau. Egaka. Arakia. Na utajori atajira atiriri. Kiraere. Na kiraere. Na nyawisi ri. Na thandiri. Na muthikiriria ri. Niki kina bata. Muthikiriria ni namba moja. Na muthikiriria. Woya ngatheti. Ha mbere ihenya. Ho. Aya, icio ni funda. Ithitiro cia funda ri. Nyingi ni irahingirwo. Kuna complain. Ni irahingirwo nyingi. Tondu ngithoma stroke 9 cap 90. Ni rauga atiriri. No amenya funda itiratwarwo kuria China neo mariaga. Cirathinjagwo makanenge. Ndega itirathi. Ndega itirathi. Yes. Koguo ithenjirwo ri ithenje no cihingi. Ihingirwo. No cihingirwo. Twakiuga ni sawa. Ndayukana handa. Ata ndukire funda ri. Wahiyukana guthutha. Ndayukana guthutha. Handikitwo wega muno. Daktari. When I took a president wa Kenya Ogeda. Noroiga. Gathoni wa mucomba kwira Gideon Moi. Agenda. Tika ikwenda. Daktari.
Chota na tauga no saba. Geke gitikorago gikiamu. Niguo. Ni uria mundu ro gwekate. Wathie guku gatagate. Guku gatagate ni kuhuta ihenya. Neni angamuteithia kuinuka. We mwanake. Rau Naruto. Kafogo gwitamburukia. Atia. Kafogo rau atiriri. Haria marikia kigwira wao 2022. Ni akamateithia. Ao. Kumonia kwone na ku. Ao. Rau mwanake. Naruto. Maratato. Wano wa muoni. Niguo Kafogo rau. Arekia kiabu. Niguo stroko. Kana twariro nekio iwa murera. Niguo stroko na ni cap 3 eroria. Aterere. Ndiri horo. Twakiuga atiriri. Ino ri tondu ekire no horo ri. Ni gutariria tondu riri. Mundu ena marua moria kwenda kwaria. Aterere. Ona ri ro ititu. Kuria tuthiaga gwa thungu kuria mabururi ma ruraya ri. Ndui ni tuthiete. Ni gukorwo na thungu haru. Haya Haya Ni kuria thungu haru. Ni guo ndiramwira ikare agicithagia ni anja through pasre. Athungu tigwa uguo muzima tinde akiwithia hate nguhikio ni muthunguri. No haikio ni muthungu na ni cokora waku. Na muzima ndanyitagira guku. Ata kwira muthungu ahitukite uguo. Itifata muthuri we nawe magugetha. Methe indo. Utakire thina utaumagwo. No ndui nake muzima ri. Ndendaga mundu methe. Ore ndorinde we nacio. Enda muthuri we nacio. Athie makabanite ekite atia. Ajite kuhimbita. Na matana wendi wa muzima ri. Ni muthuri ndo ndagikare matuku maingi muhuro wa riwa. Muzima tu akihimbita kirahimbi. Kirahimbi. Wendi wa muzima ni ucio. Mundu we nakanyemo karare kare. Ni Diamond. Wakore TZ. Muini uria unjiraga. Nyimbo icio cia kiria. Kogwa muzima no agicathie raini iyo. Nake Diamond no arege. Gitumi. Tondu muzima nake ri. Ni model. Qualification ya Diamond ni model. Muzima akere kona na. Qualification ya Diamond. Slim Shady. Slim Shady uneta kuga riu ukorwo ri. Ta Morino yo. Ogua hana. Morino yo rogosto cokeria ciuria cia urembo. Diamond riu ko to no akihikiriro to kutakuhikia mukundi. Anyihetie ri. Kogo wait yothe ni ha wait. Kiro ciothe orona ciregaire ha. Na ndarire muzima o. We wona kanyamuri. Tare indo citogaciga kundu kuriku. Guku. Tigana na kanyua cui. Tigana na kanyua cui. Tariu kanyua cui tungitarare toro horo toro wanda. Twanjie he mukundi. Mukundi ri. Andika haria kianda. Haha kianda mukundi. Mukundi. Andika hau baby top. Hau na mzima. Na mobi na mzima. Mobi na mzima ri. Ajia omodo hake. Mukundi. Ajia na mukundi kiongo ni gia kilo cigana. Kiongo ni gia kilo ki. 3. Haya. We wothe ri. Guku kungiri kwene wa kilo 3. Guku kungi tutarita kiongo ni gia kilo 3. Eda. Guku kungiri riu tutarariri. Maguru na moko. Magoro na moko na ciande na munyiginyigi cigoka kilo 36 no ri wothe ri no ri wothe ri na kilo 411 meaning kilo ici cia kiongo na cia moguku kungi ciroka 40 da 411 Urutithanie kile kwa nari warada todi mzima todi top todi bebe top kiongo gya kwa ngane gya kilo na nuthu kiongo gya gya kilo na nuthu haya guko kungi ndakora ogwo kuringana na gigia thermometer ogwo guko kungi guothe ri
Tuthie Githura. Kuringana muthimira wakwa. Tutare rugo guothe ri. Kuge maguru guo. Kiongo tuona ne kilo mwe na nuthu. Ha cigoka kilo 20 40 34 na nuthu. Ho ogera cigoka kindu kilo tuona 44 na nuthu. Ho ha cigoka kindu kilo. Katuge cigoka kindu kilo igoka ki 45 katuge 45. Wewo thani guo tuheria kilo cia ndari. Ni kilo 45 na nuthu. Koguo ndanoe koru iroka nuthu kilo. Tutigetie au mziba mutwe hura kilo 8. Nugo thithaga turava ngothe nginya gatonye turathi one by one no tukwamba kurikira muzima tuthia mumbi tuthia gatonye kenya ndika gatonye muzima mutwe hura kilo 8. Mwere magoro na monyiginyigi 18. Aya toto 303. No kilo ile wa 303 wa 18 ri iria cia gatagati-ini anja ri anja nenda. Now nowe ngai we watoranĩirie njamba cia ita tulia mumbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.